tiri ni ukoragwo wina irio ciao. Ikinya rĩa kũrehe ũthiũ mwerũ ũrĩmi-inĩ na wendia wa kahũa bũrũri-inĩ rĩkoretwo rĩgĩtuĩkanĩrio kĩhinga-inĩ kĩrĩ mĩigua, mwena ũmwe ũkĩonekana kũnyita mbaru na mwena ũngĩ ũkĩrurumũra njũkanĩrĩro gatagatĩ-inĩ ka arĩmi, thirikari na atongoria a thothaitĩ. Gĩikaro-inĩ na atongoria a thothaitĩ cia kahũa mwena wa Meru, Minista wa ũrĩmi Peter Munya nĩonekete kũrekereria marũrũ make kũrĩ ngavana wa kaunti ĩyo Kiraitu Murungi, akiuga ndarĩ na wendo mũbango-inĩ wa kũrugũria rũhonge rwa kũramata ũrĩmi na wendia wa kahũa KPCU na kũrũhe ũthiũ mwerũ. Sasa ngavana wa Meru kama ako na pesa ya kuongeza kwa cheri ya advance aongeze, kama ana tuletee siasa mingi. Sasa nipewe nafasi nifanye hiyo kazi, na ni mzee na mheshimu, na mimi pia ni mzee, tuezimiane. Kĩna gĩa ciringi bilioni 3 kĩrĩa thirikari rĩgĩte kwanĩrĩra kuna arĩmi na ngombo wa mũira kahũa kao kagũrĩtwo. Munya ugĩte kĩrĩ ho na nĩkĩanjĩtie wĩra, ĩndĩ mũbango ũyũ wa gũkururio thutha nĩ ũteti ũtarĩ kĩharĩro. Na hiyo pesa iko na tukapeleka kwa cabinet tena ikapitisha, ikasema hiyo pesa badala ya kuanza mashirika mengine, hiyo tunafufua, ilikuwa inaitwa KPCU, tuweke hiyo pesa hapa. Kwa hiyo hii KPCU si ile ya zamani. Kwa wakati mwingine tunasikia wakulima wakiongea wanasema kwa sababu wanajua kuna ile ya zamani ilikuwa na mambo mingi na wizi. Hii ni shirika mpya tunafufua. Na ikifufuliwa bado tunangoja, kuna wakati tutaita wakulima wachaguane, waingie kwa mbodi waisimamie. Ministry ya ũrĩmi ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũtigĩrĩra ithĩ ciothe cia kahũa cia KPCU nĩciacokereria riri wacio na njĩra ya kũhe ũthiũ mwerũ wa kĩrĩu. Tuweke digital weighing machines na nini, ndio ukijileta kahawa yako inajulikana ni quantity gani, isiwe na losses ambayo huwezi kueleza. Thirikari nĩ yambĩtie gũtura werũ ithĩ cia Sagana na Dandora, na kĩa Meru nĩkĩo gĩgũkorwo kĩrĩ gĩa ica ikuhĩ kũheo ũthiũ mwerũ. Mũtaratara wa kũgathĩka macini cia kĩrĩu ithĩ-inĩ ũrongoreirie kũnyihia hathara ĩrĩa arĩmi makoragwo makĩgerera ũthĩ-inĩ na wendi-inĩ wa kahũa. Kuna koti inashirikiana na wezi, koti ziko wengine, koti zingine ni nzuri, kuna zingine zina watu ambao wanashirikiana, kwa sababu sijui kwa nini koti itatumika kusimamisha mambo ya mkulima lakini haitumiki kusaidia mkulima. Nĩgũkoretwo na njikaikanio gatagatĩ-inĩ ka atongoria a KPCU ya tene na njerũ, mbara ĩrĩa ĩrerĩkana ĩrakĩrĩrio nĩ ũteti wa icigo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.